amukira ngeithi ciakwa mwiroreri ngunyite ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa channel ya Nyarari ya Mũrang'a, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri wakwa na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na ndeto ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ SAMIDOH nĩ atiga andũ aingĩ mamakĩte thutha wa ndũmĩrĩri yake ĩrĩa akorwo arĩkia gũkĩrekereria. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩtiga mafans make mamakĩte ona kũrigwo hihi SAMIDOH kana no agĩkorwo agĩka gĩko ta kĩu, kuona akorirwo agĩgĩtarĩ ndakĩenda gũkorwo agĩtuĩka mũini ona kana a policeman, ĩndĩ nĩ arĩ na kĩroto kĩarĩ hau igũrũ mbere ya atuĩkĩte mũini na mũthigari. SAMIDOH agĩkorirwo agĩkĩrekereria mbica ya result ciake cia KCPE agĩkĩonania grade iria anyitire. Grade ĩno ĩkĩmũgiria gũgĩkorwo agĩpursue dream yake kana career ĩrĩa agĩkoragwo akĩenda, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa SAMIDOH agĩkorirwo agĩkĩrekereria. Huyo index number 1 wa kwenu anafanyanga nini siku hizi? I aspired to be a lawyer. Sahi mimi ni one man guitar aka singing police. Dreams not shattered but bado nakula mbuku. SAMIDOH agĩgĩtarĩria na gũkiuga we akĩenda gũgĩkorwo agĩtuĩka lawyer, no ĩndĩ agĩgĩkora we agĩkoragwo mũini kana one man guitar ũndũ ũmwe na mũthigari, na oho agĩkorwo agĩrĩkĩrĩria na gũkiuga atĩrĩrĩ iroto no cigakinyanĩrĩra nĩamu no aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩa mabuku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkĩonania atĩ hihi SAMIDOH no aragĩthiĩ na mbere na classes ciake cia gũtuĩka lawyer, na haha nĩ agĩkorirwo agĩkĩrekereria mbica ya results ciake cia KCPE, na oho agĩkorwo agĩcokeria mafansi arĩa makorirwo magĩthiĩ mwena wa comment section na gũkĩmeha he simko curious, mimi na mwalimu wa maths hatukuwa tunasikizana sana, otherwise indo results agĩkorwo agĩgĩkĩra certificate yake ya KCPE na details ciake ciothe iria agĩkorirwo agĩkĩnyita. Na hau ta mũtugo mafansi matina kĩrĩa marĩ gũgĩteng'era mwena wa comment section gũkorwo magĩkĩaranĩria nake, ta mũndũ gwĩtwo Battery Row agĩkorirwo agĩkĩmwĩra lawyer ain't so far from police, kazi ya lawyer ni ya kufanya tu uongo ikae ukweli na polisi kufanya mambo complicated. Nake mũndũ gwĩtwo Angela Wambũgũ agĩkorwo agĩkĩmwĩra you aspire to be a lawyer but at least you are dating one, dreams are valid. Nake mũndũ ũgwĩtwo Esther agĩtawa agĩkorwo agĩkĩmwĩra lazima ungetafuta lawyer, dreams has to be accomplished. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Princess Wambui agĩkorwo agĩkĩmwĩra bora bibi ni lawyer hata wewe ni lawyer through love. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Diana Kĩgetũ Mũthomi agĩkorwo agĩkĩmwĩra unakula lawyer bro, God works in mysterious ways. Nake mũndũ ũgwĩtwo Stacy Chemukari at least you are in the right path, currently you are a lawyer by association. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Asha Omondi agĩkorwo agĩkĩmwĩra and God blessed you with a lawyer in Karen, Mungu aliona wewe ukue law enforcer. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorirwo magĩkĩmũtũmĩra magĩkĩmwĩra angĩkorwo hihi nĩ akorwo erirĩrie gũgatuĩka lawyer mũthenya ũmwe no agagĩtuĩka. Angĩ magĩkĩmwĩra no lawyer nĩ kuona magĩkoragwo na Karen nyamũ na nĩ lawyer, ĩndĩ aingĩ nĩ magĩkorirwo magĩkĩmwendithĩria maũndũ mega agĩkorwo nĩ erirĩirie gũkorwo lawyer, makĩmwendithĩria mawega ona agĩthiĩ na mbere na gũstudy kana na mathomo make. Na thĩinĩ wa certificate ĩno ya SAMIDOH ya KCPE nĩ arakĩonekana we akĩrĩ index 001. Ingĩgũthomera etagwo Ndirango Mũchoki Samuel 001, kũrĩa agĩthomagĩra Kieni na English language agĩkorwo agĩkinyita grade ya B+, Kiswahili A-, mathematics nĩ C+, science A, geography, history and religious education agĩkorwo agĩkinyita B+. Na andũ magĩkorwo magĩkĩmwĩra mathabu we ndagĩkoragwo agĩkinyita, na kũrĩa agĩkorwo akĩmũcokeria yeye na mwalimu wa matha hawakuwa wanasikizana, kuona grade ĩyo nĩyo agĩkorirwo agĩkinyita ĩthĩ ĩrĩa akinyitire C+. Na ona gũkiuma ũguo kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩendithĩria SAMIDOH maũndũ mega, ona agĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma classes cia gũtuĩka lawyer, tũkĩmwendithĩrie maũndũ mega. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a for more videos and more news, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũgĩkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩyo. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.